Tũrathiĩ na mbere na inyuĩ mũrarĩa tũrathoma nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5 na tũkinyĩte mũraini wa 7. Gũkena rĩ nĩ arĩa maiguanagĩra maiguagĩra andũ tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Ũguo nĩguo twarĩkia kuona atĩ cira wao ũgacirwo na njĩra ya kũiguĩrwo tha, tondũ nao nĩ maiguanagĩra tha, naguo cira wao na maũndũ mao na mũtũrĩre wao ũgũtũra wa kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ũguo waiguanĩra tha rĩ, nake Ngai arĩ ho nĩ tondũ wa gũkũiguĩra tha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na ndakũririkania wega atĩ mũndũ ũkũiguĩra tha ndũrĩ ũndũ ũtangĩmũteithia naguo, tondũ tha nĩ ihotaga nginya cira wa Ngai. Tha itũmaga mũndũ arekererie kĩrĩa gĩothe angĩrekereria nĩ tondũ waku. Ũguo nĩ wega kũiguanagĩra tha, nĩ wega gũcayanagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Tũthiĩ mũraini ũcio ũngĩ naguo akaiga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Ona igai rĩa magegania. Amen. Nĩ ũra imagine kana nĩ ũreciria ũhoro wa gũkona Ngai? No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe kĩrĩa gĩatũma mũndũ one Ngai, arĩa mateciragia ũru ngoro, igai rĩa ona nĩ Mwathani wataũrire we mwene. Ngwĩrire ici ciarĩ ciugo cia Mwathani, ici itiarĩ ciugo ciatũmwo kuma tũnua-inĩ twatũmwo, ici ciarĩ ciugo cia kuma thĩinĩ wa Mwathani, atĩ gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ gũkorwo acio nĩ kuona makona Ngai. Na ndũngĩona Ngai agũtigia ũguo, mũndũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩguo andũ meciranirie ũru, reke twarie, tondũ Ngai atũigĩte haha nĩgetha twarie ma. Wa kũgarũra agarũrũke, wa kwaga kũgarũrũka aigue, no kĩu ekũigua gĩkamũtuĩra cira. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Atĩ gũkena nĩ arĩa mateciranagĩria ũru ngoro ciao, itirĩ ũndũ meciranagĩria. Ĩnĩ maũndũ marĩa wonaga nĩmo mathiaga ngoro. Mathiĩ ngoro rĩ, nĩmo matũmaga ũkenerere kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio, na mathiĩ ngoro rĩ, nĩmo matũmaga ũgĩe na kĩũndũ gĩkoro. Haleluya! Ĩ ũguo nĩguo kũrĩ gĩkoro nĩ tondũ wa maũndũ macio. No Mwathani akiuga gũkena ti arĩa magĩaga na maũndũ ta macio, gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Yani matirĩ ũndũ meciragia ũru, ona gũtirĩ mũndũ meciragia ũru, meciragia andũ othe maũndũ mega. Hihi kwahoteka kuoneka mũndũ ta ũyũ? Ndũrũgame uge nĩ niĩ. Ah, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Wona mũndũ arathimwo, ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩu. Wona mũndũ onekanĩrwo nĩ ũhotani wa Ngai, ĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Mũthenya ũmwe Ngai nĩ agoka gũkũrĩha wega ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa ngoro yaku. Na ndũriuma thĩ ĩno, mũndũ wa Ngai, ũtarĩrĩire wega wa Ngai, ũtarĩire kĩrathimo kĩa Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkaga. Atĩ gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, igai rĩ Ngai nĩ agetĩkĩra mamuone. Ah, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai nĩ agetĩkĩra twakinya ũthamaki-inĩ ũcio, acio magaikaraga marorete Ngai nĩ tondũ matieciria ũru ngoro matukũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũreciria ũru ngoro rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũraiguĩra mũndũ ũru rĩ, gataramenya ũcio nĩ ũmbi wa Ngai, gataramenya mũndũ ũcio athondeketwo ũguo nĩ Ngai. Wamũiguĩra ũru no Ngai ũmũnengerete. No ũkorwo twakorwo tũiguĩte uge atĩrĩrĩ, gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Kĩo gĩathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, gũkena rĩ nĩ arĩa ateithũrani, na gũkena rĩ nĩ ateithũrani, nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũkena nĩ ateithũrani, arĩa mateithũranaga. No nĩ atĩrĩrĩ, ĩĩ mũteithũrani, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũkena nĩ arĩa ateithũrani, nĩ gũkorwo nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ĩĩ mũteithũrani, kana wĩ mũrũithania? Tondũ thikũ ici kĩrĩa gĩkĩte nĩ mĩcene njama njũkanĩrĩro, nĩ mĩhũrithanĩrio ya maũndũ, tondũ andũ nĩ tũnyihĩirwo nĩ wega wa Ngai. Na kũrwaga gũtuĩka ũguo, wĩgarũrĩre ngoro-inĩ yaku. Mwe mũndũ ũyũ wa Ngai, tuĩka mũteithũrani. Ũigua ng'ania nĩ marokanĩrĩra na ng'ania, rũgama hau ithenya-inĩ ũtuĩke mũiguithania. Haleluya! Ũtuĩke mũnyitithania wa ngoro igĩrĩ ciũranĩtwo, tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo andũ aingĩ, Ngai arotũteithia na maũndũ maingĩ maroneka. No gũkena nĩ arĩa ateithũrani, tondũ acio magetagwo ariũ a Ngai. Okorwo nĩ gũgatuĩka mũriũ wa Ngai rĩ, tuĩka mũteithũrani. Tondũ wa ihinda, reke tũteng'ere tũthiĩ tũthiĩ tũrĩkĩtie. Gũkena rĩ nĩ arĩa ateithũrani, nĩ gũkorwo nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Gũkena rĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Amen. Arĩa manyariragwo nĩ tondũ wa maũndũ ma ũthingu, acio ũthamaki wa igũrũ ũcio ndũrĩ na nganja. Arĩa manyariri, arĩa manyariragwo, arĩa macambagio, arĩa mamenagwo, no ngoro-inĩ yaku we nĩ ũkoragwo ũmenyete, niĩ ngoragwo ndĩ mbere ya Ngai na ndirĩ ũndũ ngoragwo ndĩhithĩire, na ndirĩ maũndũ ngoragwo ndĩhithĩire na kũu. Andũ acio maikaraga maho, ma, andũ acio maikaraga manyarirĩtwo na magacambio na makamenererio nĩ tondũ wa maũndũ. maũndũ ma ũthingu rĩ, acio hatirĩ na nganja ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Okorwo nĩ ũkwenda gũkagĩa na ũhoro wa kwenda gũkagaya ũthamaki ũcio rĩ, reke ũcambio rĩu, no ngoro-inĩ yaku rĩ, gũkorwo kĩu ũcambagĩrio tiguo kũrĩ. Reke ũmenwo rĩu, no kĩu ũmenagĩrwo maitho-inĩ ma Ngai tiguo kũrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũkena nĩ arĩa manyariragwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũraini wa 11 ũkoiga atĩrĩrĩ, gũkena nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ makamũruma na mamũnyarire, na mamũigĩrĩre maũndũ moru ma mĩthemba yothe nĩ ũndũ wakwa. Kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ wamenwo, nĩ wacambio, nĩ wokĩrĩrwo, na hau nĩho Mwathani augire ici ikoragwo irĩ irio cia mũgendi, na ti oyo ikare ĩ mũhũtu. Ũngĩikara ĩ mũhũtu nĩ ũgũkua, mũndũ wa Ngai. No nĩ kũrĩ irio iria tũrĩaga tũgĩthiĩ rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩcio twerwo atĩ maithe maitũ ma anabii rĩ, arĩa marĩ mbere itũ rĩ, ũguo noguo manyariragwo. Na gũtirĩ mũndũ watungatĩire Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko maya waikarire na mũtũrĩre wa ũhotani. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ matukũ marĩa tũrĩ andũ a Ngai, tũti, maithe maitũ nĩ makuire ruo rwitũ ruothe. Jeremia na Mwathani Jesu aigua mũtĩ igũrũ rĩ, agĩkua kũmenwo gwitũ guothe ona mbara itũ yothe. Rĩu tũtirahĩtũkĩra ta marĩa mahĩtũkĩirwo nĩ andũ aya. Jeremia maikagio irima-inĩ rĩa maĩ, mekagwo maũndũ, mekagwo maũndũ, no nĩ atĩrĩ, angĩ maikagio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No ũmũthĩ mũndũ wa Ngai, ona wacambio rĩ, ũracambio no kaũndũ oro kanini, no nĩ atĩ we maitho-inĩ ma Ngai ũguo tiguo ũkoragwo ũhana, ũguo tiguo ũkoragwo ũgĩka. Nĩ wega kuonwo nĩ Ngai wĩ ndungata, na andũ no mage gũkuona wĩ ndungata, ona mationire Mwathani Jesu e mũhonokia. No nĩ atĩrĩrĩ, maitho-inĩ ma Ngai rĩ, mũriũ arĩ mũhonokia, na nĩwe wamũtũmĩte, na ithe nĩ arĩ na ũira wa ũrĩa atũma mũriũ eke. Mũndũ wa Ngai, ũhonokio waku wenda kũmenya, Ngai nĩwe wĩna ũira waguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai nĩwe wĩna ũira waguo. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, ũguo no taguo arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Kiugo gĩkarĩkĩrĩria gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na no rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkĩa, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo rĩ, waguo rĩ, wacoka gũcamithio na ta cumbĩ nĩkĩ? Ndũrĩ bata, no gũteo ũteagwo. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ. Ithuĩ arĩa tũmenyanĩte na Ngai, ithuĩ arĩa twarĩkia kũmenya maũndũ maya me thĩinĩ witũ, ta ririkanai andũ a Ngai atĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Na ũririkane cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo, ũkarangĩrĩrio nĩ andũ, tondũ ndũrĩ bata hĩndĩ ĩngĩ. Wĩra waku reke ũgĩe mũcamo maitho-inĩ ma Ngai. Ũtungati waku rĩ, ũhonokio waku rĩ, reke ũgĩe mũcamo maitho-inĩ ma Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, tondũ Ngai nĩwe wagithagia cumbĩ mũcamo, na nowe ũtũmaga cumbĩ ũgĩe mũcamo. Amen. Na nĩyo kĩo ĩthiĩ na mbere ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Iwe ũhonokete ũmenyanĩte na Ngai, niĩ menyanĩte na Ngai, nĩ niĩ tawa, nĩwe tawa. Itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Amen. Andũ a Ngai, ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai, we ũmenyanĩte na Ngai, ũndũ wa mbere wĩ cumbĩ, haleluya. Ũndũ wa mbere, wa kerĩ ũrĩ ũtheri, wa gatatũ wĩ itũũra rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ, wa kana wĩ itũũra rĩtangĩhithĩka. Amen. Kiugo gĩkarĩkĩria atĩrĩrĩ, ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩra na irebe, no nĩ kũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgagĩtherera andũ othe marĩ nyũmba. Ũguo no, ũguo noguo naguo na inyuĩ, rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ, nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Reke ciĩko ciitũ njega cionekane, nĩgetha ũhonokio ũcio tũhetwo ũtũmage Ngai witũ agocwo. Ndatonya mwena wa message ndagĩka ĩmwe, na Ngai witũ arotũrathima na atwĩke wega. Thank you, thank you. Ngũteng'era na ihenya thĩinĩ wa message iria tũtũmĩirwo, na Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Bishop, ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũtwarahũra wega, ngauga ngumo na ũgoci nĩ ciake. Ndĩ mĩtambo-inĩ ya Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, na ĩrotũra tondũ nĩho ũtũrathimagĩra na kiugo kĩa Ngai. Ngeithĩria andũ othe agĩkambura matongoretio nĩ famĩlĩ itũ na mũthuri na mũhũri wa ndũng'ũ. Ngai witũ arokũrathima. Wa Maureen ũrĩ kũrĩa Mũcatha, wĩ shabiki wa kipindi gitũ mũno, na Ngai witũ agwĩke wega. Thank you nĩ tondũ Jesu nĩ mũrĩithi, kiugo nĩ kĩega mũno, na Ngai agwĩke maũndũ mega mũno mũno mũno, na atũrie igongona ngoro-inĩ yaku. Nĩ Irũngũ arĩ kũrĩa Tbs. Ngai tũ arokũrathima. Good morning, my bishop. Gũkena rĩ nĩ arĩa marahũtĩra na makanyotera maũndũ ma ũthingu. Haleluya! Nĩ ndarathimwo nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. Njata TV ĩrotũra. God bless you. Wanjikũ wa Kilimani, nake Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Wakabui, Ngai witũ arokũrathima, kũrogĩa na ũhotani maũndũ-inĩ mothe wĩ mĩtambo-inĩ ya Njata TV, na kiugo nĩ gĩa gwĩkĩra hinya. Ngai witũ agwĩke wega. Nĩ twa Zipora, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ, nĩ gĩa gũtirĩra mũno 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 mũno. Twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5. We ũroria twathoma ibuku rĩrĩkũ? Good morning. Nĩ good morning. Kiugo nĩ kĩanjĩkĩra hinya mũno makĩria, na nĩ gĩa gwĩkĩra thayũ, na ũkahoya atĩ Njata TV tũgĩe na mũthenya mwega na wa thayũ. Nĩ wa ng'endo wĩ kũrĩa Kitengera, na Ngai witũ arokũrathima. Thengiũ nĩ tondũ inyuĩ andũ a Mombasa na kũrĩa kũngĩ mũrerorera na mwathikĩrĩria, na andũ a Eldoret, message cianyu ndĩ nacio haha. Andũ a Nanyuki, Ngai aromũrathima, aromwĩka wega, wega wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na mũndũ mwĩtwo Moses Gakũnga, Ngai arokũrathima na gwĩke wega wĩ betũrũ-inĩ ya kũrĩa Thika Road. Ũranjĩra atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa gwĩkĩra hinya, na Njata TV ĩrotũra, wega wa Ngai ũrotũrania hamwe na ithuĩ. Thengiũ, thengiũ. Ngai toro mũrathima na aromwĩka wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri. Ndingĩhota gũthoma ciothe, no nĩ tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa ihoya. Kĩũria nĩ gĩkĩ: waga thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, waga kũrĩ arĩa matarĩ mwĩgatho, waga kũrĩ arĩa mena kĩeha, waga kũrĩ arĩa ahoreri, waga kũrĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ ma ũthingu, waga kũrĩ arĩa manyotagĩra, waga kũrĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, waga kũrĩ arĩa ateithũrani maũndũ, no ũkĩage guothe, mũndũ wa Ngai, Ngai arogũteithia na ũkorwo woneka kwĩrĩ kana gũtatũ ĩ, tondũ hena igai. No ũngĩaga thĩinĩ wa maũndũ maya mothe twarĩkio Mwathani aririe, wĩyũrie wĩna igai rĩrĩkũ. Kĩu nĩ kĩgeranio wĩke na ngoro yaku, ũcoke wĩiyũrĩrie na wĩyone nĩ mwena ũrĩkũ ũrĩ. Ngai tũ arokũrathima. Na ũngĩhĩtũka rĩ, na wĩmakĩre kĩgeranio rĩ, ona harĩa ahoreri wĩho, arĩa ateithũrani wĩho, Ngai tũ akũrathime na gwĩke wega. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Mwathani, ici ciugo nĩwe waririe, Mwathani wa muoyo, na warĩirie atũmwo aku marĩ kĩrĩma igũrũ, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ ũrarĩria, nĩgetha Ngai witũ mũthamaki tũciigue, nĩgetha tũcitaũkwo, nĩgetha tũcimenye. Na ũkorwo mũthamaki ũigire gũkena nĩ arĩa ahoreri, ũgĩkiuga gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ ma ũthingu na makamanyotera ĩ, gũkena nĩ arĩa ateithũrani, gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro ĩ. Woi, na ũkorwo ũyũ waigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkorwo agĩra na maũndũ merĩ kana matatũ marĩa mangĩmũrehera kĩrathimo, marĩa mangĩmũrehera igai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, tondũ tuona atĩ o ũndũ o ũndũ arĩa maiguanagĩra tha nĩ makaiguĩrwo tha. Mwathani, tũteithie kũgĩa na maũndũ maya mekĩre ngoro-inĩ citũ, ona arĩa matukũ-inĩ maya kwĩna maroho maingĩ magũthagathagia na kwaga gwĩciranagia ũhoro wa thayũ. Ithuĩ nĩ twaregana na maroho macio, tuoya maũndũ maya rĩu, twamekĩra ngoro-inĩ citũ, rĩu twamekĩra tũnua-inĩ twitũ, rĩu twamekĩra meciria-inĩ maitũ, nĩgetha tũgĩe namo. Nawe Jehova Ngai ũtũraga muoyo, reke hinya waku harũrũke, nĩgetha maũndũ ta maya waririe, Mwathani, magĩe thĩinĩ wa ngoro citũ, mũthamaki mwega. Na weka ũguo, Jehova Ngai mũtũra muoyo, ngumo na ũgoci na gĩtũiro gũcokerera. Rathima Njata TV na mũthamaki mwega, na tabarĩra ciothe ikũrũmĩrĩra. Jehova Ngai, irogũrogĩa hamwe nacio, wega waku reke ũcigane hamwe na Njata FM na arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao, na director witũ, na kũrĩa guothe kũrathio, nĩgetha wĩra ũyũ wothe wa Njata ũgomane. Jehova, kũrogĩa na ũrĩithi, kũrogĩa na ũgitĩri, kũrogĩa na ũmenyereri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Aya mokagĩra tene kũhingũrĩra Njata TV makaigua kiugo gĩaku, Mwathani, ũromarathima, ũromanengera kĩrĩa mabatarĩte, tũngana na mabataro mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo, ngumo na ũgoci na gĩtũiro gũcokera. Tũhe mũthenya mwega na wa thayũ, naguo bũrũri ũrĩ o moko-inĩ maku. Hau tũkinyĩte nĩwe, hau hangĩ nĩwe twetereire, na tũgagweterera na njĩra ya magegania, na ya ũhotani, na ya ũtoria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu twana na twacokia ngatho. Ngai tũ arokũrathima na arogwĩka wega. Niĩ ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani, ngiuga ũngĩenda twaranĩrie na kiugo gĩothe kĩgiĩ Ngai, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 57 88 87. Nguga atĩa? Nguga atĩrĩrĩ, rũĩ rwa wega rũratherera rũkĩte ngoro-inĩ yaku, na nĩ tondũ wa kũiyũra rũgũkue rũgũthererie nginya harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Mũndũ wa Ngai, rekei tuge twĩ hamwe, naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendo wa Ngai, nayo ngwatano ya Roho Mũtheru ĩroikana na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Ngai twamũrathime na muhe mũthenya mwega na wa thayũ. Twanane o rũciũ mathaa o ta macio. Amen.